Thikũ 60 thutha wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ kũnina mũgomo ũrĩa warĩ wa ihinda rĩa thikũ 56, mandagĩtarĩ arĩa marĩkĩtie mathomo metereire gũtumwo mathibitarĩ-inĩ nĩ macokete barabara. Thirikari yatũ promisire nĩ gũtũ post last year November, ĩgĩcoka gĩtũ promise nĩ gũtũ post January, ĩgĩcoka gĩtũ promise nĩ gũtũ post April. Thaa ici marauga atĩ marenda gwĩka kĩndũ kĩretwo batch posting, na turauga no to batch posting. Ũhoro wĩgiĩ mĩcara yao nao gũtumwo mathibitarĩ-inĩ marĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩtie mũgomo, no makĩnina mũgomo ũyũ ndwagĩte kĩhonia kuona kwarĩ na cira igoti-inĩ, na ũguo ũiguano ũkĩgĩa mandagĩtarĩ acio nĩ mekũrũmbũiyo thikũ-inĩ 60 iria rĩu irĩkĩtie gũthira. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. It then means that as this matter in court is ongoing, we'll also be having conversation. But one thing we must assure everybody, every doctor and every person, that the rights of workers as enshrined in a collective bargaining agreement that is signed, that is sacrosanct, we will always endeavor to protect. According to CBA 2017, wagĩrĩirwo warĩkia medical school 1 month ũkorwo ũthiĩte internship. Ndĩraiguire mheshimiwa Ruto akiuga atĩ interns nĩ mapostirwo. That is a lie. Turerwo gũtirĩ mbia na mbia iria irabatana nĩ karĩ nĩ 1.2 billion. 1.2 billion. Nĩcio itũmĩte ndagĩtarĩ ciage kũruta wĩra mĩaka ĩrĩ. Marauga ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ta imacurĩirie mĩtũrĩre kuona matitũmĩtwo mathibitarĩ-inĩ kuma mwaka wa 2022 ikinya rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ mũhũri wao kũheo marũa ma kũruta wĩra. Nĩ harĩ mũciari wendirie ng'ombe nĩguo mwana wake athome. Mona nĩ harĩ mwana ũkoraga atuĩkire ndagĩtarĩ nĩguo kwaga atuĩka njata ya mũciĩ. Tũikarĩte mũciĩ rĩ, bamĩrĩ ĩyo ĩhana atĩa? Tondũ ti ciana ciothe kana ndagĩtarĩ ciothe ciumaga nyũmba irehota. Macokereire KMPDU nĩ gũkorwo nĩo metĩkĩrire kuoya kĩranĩro gĩa thirikari na gũkorwo mationekete hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ wao ũrĩa mehĩtĩte gũtwarithia nginya makaya mao maiguo. KMPDU, this is a message to you directly. We are coming for you. Yes. Be ready. Be ready. What will happen to Nakumicha? Will happen. So it will set precedent to what we will do with you. We are not going to run away from you, and you are not going to take our money, and you are not working for us. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ ũtongoria wa KMPDU ugĩte marĩ gĩikaro-inĩ kĩa mĩario na thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.